Asanteni sana. Giki ni kiroto kire kuretwo meciria-ini ma njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi gĩa kuona kũndũ mangĩikara na thayũ na mangĩta mucii thutha wa ariithia mwena wa Laikipia kũrĩa monirwo mugunda kuonania kũiganĩra na kũmanyita ũgeni. Tumeshirikiana ya kwamba tukitoka kule Mlima Kenya tutakuja tuishi na amani na tutakula leo pamoja na kisha ni mandugu zetu, kwa hivyo tutaishi pamoja. Tuliambiwa tena hakuna pahali tunafukuzwa twende. Wale wakazi ambao walikaa hapa more than 12 years, even the constitution is clear, inaturuhusu tukae hapa, na yeye mwenyewe tena alisema sisi wote tulipe hiyo pesa. Muoroto wa ruhonge rwa Dedan Kimathi Foundation rwa kumathira njamba ici cia wiyathi mugunda wa makiria ma acre 12,000 urorete gukinyanira thutha wa miena iri kuiguanira kuiga thayo mwena wa thome. Na ithuĩ tũmeretwo kaguku tutikamacogothaga na ithuĩ matigatũgitaga nĩ tũgũtũrania na thayũ marĩ ariithi a ng'ombe na ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩ tũgũtũrania na thayũ. Na tondũ nĩ gĩcigo gĩkoretwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ ma mbura, obici ya ũbarũthi wa Ngeretha nĩ ĩranĩire kwenja maĩ ma ndobori mwena ũcio oro hamwe na gũteithĩrĩria njamba cia mau na maũndũ matiganĩte. Nĩ tũthĩnjĩte ndegwa athuri acio akũrũ marĩanĩre na tuhe andũ acio anini irio, tumahe kamũtu ga gũkua, maguta ma gũkua, thabuni wa gũkua, cumbĩ na macani, njĩra ya kuonania wendo kana ũiguano. Kwa ihinda iraya njamba cia mau ikoretwo igĩteta kũriganĩra na ingĩ yao na matũraga mĩgũnda ĩrĩa mahetwo uikaro kwa ihinda inini. Bamĩrĩ 100 nĩcio iramba kũunĩka ikereka-inĩ rĩa mbere mũgũnda-inĩ ũrĩa wonetwo mwena wa thome wa acre 12. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.